Atongoria ngũrani hamwe nao gĩkundi kĩa ma MCA kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie komiceni ya gũthũrima ũrũngĩrĩru wa mĩtugo ya atongoria ĩkinyũkĩrie mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria ikinya nĩ mĩario ĩrĩa akoretwo akĩruta ya irumi. Na nĩtũkũria kamĩtĩ ĩyo ĩrore mũno mũno makĩria mũtongoria ũyũ ũgwĩtwo Kuria, tondũ nĩ akoretwo akĩrumana mũno, ti rĩa mbere, ti rĩa kerĩ, ti rĩa gatatũ, na na akaria ciugo citagĩrĩirwo ona kuoywo nĩ tũmeme. Ciana nĩ irerorera na igathikĩrĩria na ikarigwo kaĩ atongoria rĩu makinyĩte ha. Ithuĩ nĩ tũkwenda kuga ta atongoria ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maugĩte nĩ marenda atongoria maheane itĩo rĩrĩa marĩ mbere ya mũingĩ, makiuga nĩo gĩcicio kĩa mũingĩ. Ona kwagĩa gĩthurano na andũ macindwo, ũguo nĩ ũndũ ũtũire, gĩthurano gĩgekwo na amwe magacindwo na arĩa angĩ magacindana. Kĩu ti gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ arume ũrĩa ũngĩ, na kwanja makĩria mũno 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 amũrume na mamu wao. Gũtirĩ kĩndũ kĩ maturo ta mũndũ akũrumĩte na mamu wanyu. Nĩ tũkwenda atongoria a Kiambu magĩe na ũkinyanĩru, matige kũruma ngavana. Mheshimiwa Kuria nĩ arumire ngavana irumi itarĩ njega. Ũrĩa tũĩ no ũthii wa na mbere na wĩra ũrĩa Nyoro araruta. Na tũkoria atongoria aya marenda gũka kũ impeach ngavana na ti ma MCA. Angĩkorwo nĩ makĩnogetio na kana mena tamaa mũno ya impeachment, magĩtigane na itĩ icio ciao cia kũrĩa igũrũ cia ma, cia wajumbe, moke makĩrũgame itĩ cia MCA angĩkorwo thuti yao no kũ impeach governor. Kauntĩ ya Kiambu ĩkoretwo na ũrugarĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ũteti, ciama itiganĩte cigĩũkanĩrĩra ithurano-inĩ nini, na atongoria aya marauga atĩ Tondũ kũrĩ na ithurano ingĩ igĩrĩ, atongoria marega kunĩra tũnua twao ithĩgĩ, maũndũ nĩ megũthũka. Mahinda marĩa twĩ namo nĩ ma kũruta wĩra. Itĩ, ithuothe no tũgathiĩ gũcaria itĩ, na no ikanĩrĩrwo nĩ igakorwo ciĩ vacant, na mũndũ no oke arũgame gĩtĩ kĩrĩa gĩothe angĩenda mahinda macio marĩkia gũkinya. No na kũrĩ ũguo, kũrĩ na mwahũ ũngĩ wa ma MCA ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩ nake ngavana wa Kiambu ti mũtheru makĩria thutha wa komiceni ya gĩthurano kũmuorota ta kĩambĩrĩria kĩa ngũĩ iria ciathararirie mĩhang'o ya gũtara kura gĩthurano-inĩ kĩa Juja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.